kana ndeka 30 ciukite tukoturugamirwo ni kambuni ya Care Lands. Care Lands nio maturugamirire ithaa riri ria ndeka 30 yukite, koguo ni umemerekia murihire. Twina atongoria kana arugamiriri a kambuni ino kuma chairman, CEO na director, MD, managing director. Mena mundu maingi muno makuhaririirie, koguo ndugaikare haraya. Wajie gutuma kiuria giaku kurio tondu mekuhe na bao ya thimu nigetha waranirie na andu ao aria memwe no ri ongi tondu manjirie makoragwo guku na magatiga nginya timu yao nigetha ihote gucurikira mundu wothe urenda kaundu kana ihenya gutungatirwo ni andu aya a Care. Koguo nie ungenda kundumira kiuria giakwa namba yakwa SMS ku thini wa studio ni 2288 na ngwambirire na gukuintroduce ageni radi na guku thini wa studio tondu othe mathia mari atatu ta mahiga matatu mariko na matitiganaga na manjiraga uguo maikaraga no yo strength yao na ngwambirire na MD mundu to Amos kohana atia Tiri na uru bwana Njoroge wa Yes, good morning. Good morning. Na kumaria twirigaine. Kohana atia twi thayo. Reke tuge Ngai ni atwikite wega tondu wa mbere ni kwamba gucokeria Ngai ngatho kuma hindi ria tukirigaine ni tugikoretwo tuthiete wega na tugagikena ni undu wa nginya mwiroreri na niyo customer aitu tondu niyo magitumaga tuthie na mbere gugiuka haha. Niguo. Yes. Thank you muno nituguka kuri wetu gucoka kuri ore Kenya bethi kwi CEO na eko hana te kumira twirigaine. Nakwega muno Mr. Njoroge. Yes. Ni tuoka guku kwa Inooro. Twarie na mwiroreri na rera ni riega Ngai ni atuhete mbura na tugaga maya ni mahinda maria mega muno makugura mugunda. Oria ngwiraga Mr. Njoroge twina studio igiri, ino ni studio A, studio B ekwerero iro na ndamya timu itu wecemba etongoretio na our senior manager etagwo Grace Wanjeri. Ciuria ciothe ile tutakuhota gucokia haha tugucokeria mwana uria waruiro Mr. Njoroge. Niguo. Asante duke introduce ndo mundu hiro gakoro ni CEO wa Care njitagwo James Masharia na tuthiaga uguo turi atatu tuguo wauga ta mahiga mariko. Karibu sana. Reke tuthie gwe chairman kohana atia. Gutiri na uru. Good to see you. Yes. Yeah. Yes. Gutiri na uru Mr. Njoroge. Yes. Mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu woguo tuna na rita ringi. Edwa njira good to see you. Ini na me kuona na rita ringi ni mwathani. Niguo. Uguo tuonana ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu to mwaka mundu okire. Taru ndira nagatiriri o muthenya Kenya ni gukuaga ringi andu 100,000. 1,000. Iyo muthenya. Per day. Yes. Isn't it? Yes. So Ngai ni anjukiria ndi muoyo. Correct. Ona ingiaga undu ungi ingiuga uhoro wa muthenya wa muthi no gocire Ngai. Thank you muno karibu sana. Na ni ngitagwo Peter Mufuri Gicuki riu ni ritwa riakwa na ni ngiri chairman wa Care Lands. Asante sana. Karibu sana. Ndenda twajiriria muthiri twajiriria na mundu gwitwa Amos. Amos mwaka ucio koretwo hana atia na niki umugira hira mwaka ucio rathira. Okay. Wa mbere ni toguo o chairman yauga ni kwamba gucokeria Ngai ngatho tondu mwaka kwambiriria na guka kugutiriha niguo kwa Ngai kuhuthikite. Then ngicokerie aigithia othe ngatho aria tugikoretwo tuhudumieire mwaka ucio na njuge ati ni tukoretwo tutoranite nao wega. Njoroge tutingioka haha angiko aigithia tutitwaranite wega. Koguo ono muthi tukire muno nginya kumacokeria ngatho muno nginya kumacokeria ngatho ni uria atukoretwo tutoranite that year 2023 kuma hindi ria yake ambiriirie na wira uria tugikoretwo tugikiruta Ngai agagiteithio gatuika successful. So ni gucokia ngatho muno na tuge ni twagea na very successful year tondu haria twambiriirie tukiambiriria mwaka tiho turi product iria twari nacio tukiambiriria mwaka riu ni cingaingihite ugakora ni twakata across a big range ya product iria tugikoretwo nacio. Niguo bana ngoka kuri we CEO Masharia ne ekire ndira na ni ngoretwo hindi tondu ndamenya ni muroka ni njikaga research yakwa nigetha ngamenya andu amaroka ni andu mahana atia. Kandiki giki mwikite a Kenya tondu ndirona a Kenya ni maroka kuri nyuna njira nene muno no makiria nginya kuruta kundu ta Joska. Kiuria kiu nekega Mr. Njoroge na uguo ni horo wa ma. Ndona ni wekaga research. Yes. Togweta handu. No kinya ndio ucio ni wira wakwa. Ndona ni weketa research njaga. Na nima mwaka uyu no tugia atiriri. Despite ya morito maria makoretwo kuo, ni tukoretwo na wetekiriku munene. Tarugo Mr. Amos yauga. Mwaka uyu alone ni twikite taru last year. Tukirogia mwaka tuingire mwaka uyu. Twareke face kindu 30. Koguo ni kuga na ku ni njuja family twari face 30. Koguo this year alone ni twikite face 22. To this to face 52. Ukona atiriri mwaka uyu Joska ni tweka migunda 22 njuja.
Joska ri twareke ndo phase 8 omothi ri to phase 22 kogo ndi kuga Joska ri ni twikite makeri ya phase 12 no riri it's all about genuinity, it's all about customer come satisfy not to satisfy gutheri in time tondo no satisfy customer no ikarite miaka iri kana etano koguo ri ni go satisfy customer but in time na nikio andu mahotete guka gwitu na njira nene to kwenderia Mr. Njoroge waiganira to kuheta ito yaku in time na ngigwa mundu ngirenda kia no mwirire okay wa top care undu Mr. Njoroge tuhotete gwika mwaka uyu ni tuturite boaho makiria 11 mwaka uyu this year alone tugatira boaho migunda-ini itu ya Joska maingi tondu mwena wa uyu wa Joska niguo hona thina wa mai kidogo project iria nyingi muno tukite Joska ni tuturite mai riu ni undu wa project ici tugukorwo cina mai maraiteka ma maberethi mai nginya mangirima nikio andu aingi muno kwanja mwana wa Kagundo Road makoretwo magioka kuya project citu na ndamenya tondu he mundu already akwambia kumake inquiry tondu Mr. Njoroge ona ndona ciurane nyingi bado ekuheane namba ya thimu nigetha ciuria imwe ciurio kuria namba itu ni 0708 000 999 0708 000 yes chairman genuinity kiwe ki genuinity na tukita shwa kuithano niguo wagitiga like jugu atire Mr. Njoroge yes ona ne kaba ndiganirwo ni maundu maria mange mothe yes no ndikariganwo ni kiugo genuinity tondu migunda ikuo na mbeca cia kugura ciikuo no kiria giko kiagite mwena-ini wa migunda ni genuinity na kiria ithuĩ twekire ni tugire atiriri ni tuguka kana kuhinga gap iyo nigetha riri mundu oka gwitu agakorwo ari safe oka kugura mugunda gwitu akaiguaga kindu kiu oka kugura ri ni kindu safe tondu gwicia ndagwetete ha Mr. Njoroge o tene ngigweta ngiuga atiriri ni hakwa ri miaka 22 mithiru ni ndagurire Care na gikiura no horo cio ni ndaiguire ngoro yakwa uru muno na ni ndarigirwo atiriri niki hihi kingikorwo kiri kihonia kiria kingiuka thiini wa migunda mundu akaguraga mugunda ari safe tondu safety iyo niyo uhoro uria wagiriire gukorwo uri kuo tondu concept iko ni ndingiateire ki mugunda wako ndingiateire mugunda wakwa na mbeca ciaku ona ti mugunda wako ni mbeca mugunda nduraga exactly na reke njugi atiriri kihumo gia ritwa Top Care it means we care for our customers taru rege andu aingi matio atiriri what is the meaning the meaning of the word Top Care ni kuga atiriri we care for your customers for our customers nigetha riri customer wokari rege ni karoni aroi rege hihi ni retire rekiri atia araheirwo kana rege ri asivite mbeca ici ihinda iraihu muno koguo angite mbeca iria Mr. Njoroge kigo kiu ndigariganirwo ni gucokera ni agia na kindu gitagwo trauma. What is a trauma? Mundu uyu toy trauma ni kuga atiriri meciria make kuma ndagika iyo ri matiru yo paritaga normally na wajira ndio wagata kigo genuinity ri ndirandikana nginya riri ona we orendia ri yes ngiru kire oranyenderia nginya we mwendia ri ni go trust reke njuge atiriri undu wa mbere kiria nie mwendia agituma atrust nakio ni history teo ya heanwo ni our CEO uria twikite taru ingiana ka history kanini ka Juja Farm kuu ni twendetie migunda more than miaka mingi reke tuge it's more than 8 na totally tuma kuu andu a Juja Farm ri ni aira itu aria me ground na ngiari oguo ri kuri andu a Juja Farm maranjirorera nuona yes my evidence rie na mundu uriekite what have you done to be trusted correct toria wa juria thank you muno exactly amos ndirakire go ngai uria atiriri anake anini na ni kuri ihinda riria mundu agirie kuga ati no invest kana ni investment kwenda kuri andu aya magikangitie matuko okay yes na ni ngiuka kwari horo wa investment kana ihinda riria riagiriru makiria ria ku invest heka msemo dana kwira kaugaga atiriri that the best time to invest is 5 years ago. What do I mean? Not now. Now. Is 5 years ago. Yes. Tondu hidio niguo okaga kuria rise
kiria ndaigithirie ri ni ki appreciate nginya ha kana hindi yo niguo wonaga matunda undu ri ingienda kwira mundu wothe mundu munini especially mundu munini tondu ngire age bracket ni andu aria nini ni ati hindi ria njega kuigithia ni riu nitwanyitana tondu hindi ria wambiriria kuigithia na kana wa take step ya kwambiriria kuigithia ni ugia na that zeal kana ukagia na that energy ya gwika atia ya kuigithia tondu tari uri nie ndambiriirie kuigithia de na miaka minini muno ngona atiriri gaciringi karia ndirona ri onoko ti kanene ni ngwika atia ni nguga save ni ngukahonokia ngagura kiea na after some time niguo nyonaga atiriri what I did irehete impact hana atia kana nyone faidikete atia kuma ndambiriria kuigithia na no njire mundu atiriri awaci yo atwiraga atiriri gutire mbeca nini bata ni uri ongeka atia ungicihũthĩra tiga kuhuthia mbeca icio nini urathukuma ungiuka nacio tari awa chairman handu turarĩira ndiraiguire ra mundu atiriri ukana ngiri 20 guoni uri ongeka mundu tari no ahuthie ciringi ngiri 20 mundu no ahuthie ringi kamushahara gakio gatingihota kuigithia no ungiambiriria ni kugia na uhotekeku ucio tondu na meciria ma mundu ri ni matuikaga tant mundu akamenya atiri hena handu njigithagia koguo ndikuhuthira kamushahara gothe no ungiko hatire handu uraigithia kana hatire handu uratwara mbeca ciaku ona ni ugia na kindu twitaga impulse buying wathie na kuubara ukona kindu kia ngiri 3 ugeka atia ukagura na ndukubangite bana CEO macaria hekiria ndireyuria hendu manoka hao namwe na ndagwa rukarugwetwo ati gutiri ndogo kataito yume na kahinda ka mweri umwe kana gutiri ndogo kataito yume na kahinda kahana ona kanyumwe kaga atia tondu nyumwe ranjira ndaigwa kinjira ati taito ya nyuma kana within 1 month Njoroge uhoro ucio no wa mohoro wa taito no ngenda kwamba gucokia kuongerera okay wa mbere Mr Amos niwe MD witu na ndaigwa ni ahuthira githongo keritu muno ndenda maitu anyite atiriri uratwirorera auga atiriri the best time to invest is 5 years ago no ndanataura na gikuyu uguo ni kuga atiriri kahinda kega kuigithia ri ni to ngiambetie miaka 5 mithiru koguo wi mucerere nita kila mundu ni ta mucerere correct aiko nduigithietie ni ta wi mucerere no itanacokia kiuria ki Mr Njoroge wa Njuria ri ngwendaga riri ngwendaga nyambe njuge project iria twina cio mwena wa Juja na Joska Joska ri twina mugunda turendia 295,000 Joska we Joska haria shopping center town ri Joska is around Kagudo Road we Kagudo Road ri he shopping center itagwo Joska waingira na bara yo ri twina mugunda wa 295 twina mugunda wa 395 twina mugunda wa 750 na twina mugunda wa 1.6 million migunda yo yothe ri barabara-ini ya Joska kawaingira thiini koguo ri twina product ciothe kwambia munini wa gatagata-ini ona kia high end twina kio kitwendia 1.6 tano kitwendia 1.6 ri neta 1.5 km from the tarmac kuma rami-ini ri guthi hau ri ni 1.5 koguo ni kuwa ni handu ngiingira maguru mwana wa Juja ri ngwenda tukugweta migunda iri twina mugunda turendia 595 na twina mugunda turendia 1.2 million koguo migunda ono wa Juja ucio ngi wa Joska mundu ngenda kwika enquiry tha ici ni ahure namba eno ya thimu ya 0708 000 999 akunyungire kiuria-ini giaku wanjuria atiriri taito citu ri niki kiratuma tuge ati within 1 month ni gukorwo igithoma ritwa ria customer ati umuthi ngoka Top Care utuhe mweri umwe taito iguthoma ritwa riaku Njoroge uhoro wa taito transfer ri ni undu ukoragwo wi muraihu muno ni process ndaihu to ti mundu kiumbe wikagira ni ta process ya thirikari no kiria twikaga ri ni ko process ndaihu ri na ithu twambagia tene turi mugundu ria turendia tha hizi Mr Njoroge ri tondu process taito ni yaga time ri twagurite kindu ta mieri 8 mihituku ingi mwaka umwe koguo ri ni gita process ndaihu muno mieri 3 mieri 8 ingi nginya kahuthira mwaka tondu maundu ma thirikari ndungitengeria nithu twariarizie uguo ri tukiona atiriri tugwika atia nikitha muigithio kari tutikamuigire taito mieri 2 mieri 3 mwaka tukaje kumuhengano tugwika atia no twikire atiriri no twibangire tene Mr Njoroge niketha uyu uguko muthi Top Care ri tukumwira atiriri mweri umwe ri
taito kwa githoma ritwa riao koguo ni it's all about gwibanga tene webanga tene maundu maku ni makoragwo merede oya mundu oya mugunda umuthi akawikira bacon naki akawendia rucio ri ndangihota gukinyaniria mutabango tucio yes ndangihota no ahote angigura tene taru mundu uragura mugunda umuthi ri ungituika ready documentation after some time rucio ndungithoma ritwa riake agura umuthi ndungithoma ritwa riake no ekwa agurite mieri 6 mwaka thutha no hote kurutira customer title na ihenya tondu ne process ya thirikari ya mundu kiumbe ndona handu chairman ni kwenda kuongerera uhoro ucio wigie ati gukorwo mundu ebangite tene gukorwo mugunda maugurie tene nigetha mundu oka kugura mugunda ri ndaraheo turugano twiho twa marimu exactly tariu gitumi kiria gitumite kambuni ya Top Care ikorwo igitongoria uhoro wa uheani wa title na ndirari uguo mundu ungiuka office-ini kana aria tuhete titles ni aira aitu. I'm not talking, just talking. Tikwaria ndirari. Tima toho. Ndirari atiriri githecaga the whole community. Yes. Andu othe maratuthikiriria. One can prove me wrong. Twagwithania. Tondu njugire uira witu ri ti ithui ni andu. So let me clarify toguo our CEO agweta ni agweta maundu mega muno na ni agweta atiriri taru regi andu matikoro makimenya nigetha taito ino yonekeri kana we uheo we wiki iri ithiaga atia taru ni tuge mugunda ni guoyo Mr. Joroge yes itigu we na taito ino taito imwe yes taito iyo ri no mwaka egarurwo yukeritwo ini ria Top Care niguo ithuĩ twikaga tugacoka riu ningi tugatinania each plot igakorwo na ki taito yayo na taito yayo yes tondu we nduroka kugura mugunda wiki we bothe hamwe tondu ithuĩ mwagurite tondu ithuĩ twagurite we uroka kugura just a plot riu koguo plot iria wagura atuone hau thimwiri reke nimecokie kauni gwa plot yakwa kauni gwa plot yakwa kana riu nona ha thimwiri riu gaka niko ka plot kau gakwa kana kugura yes riu ni wagiriire wona woka wetie taito ya ka plot gariku plot ya gataito waka to ni kuragura yes tondu uragura mugunda wiki we wothe wona wetia taito ya ka plot gaka ari kau noko ukugarurwo koguo we warikia kuri hari ukugarurwo we wiki ningikorwo uyu ngitura turiganitie nake we haga kona ini ndarikitie kuri hari ndekoni affect tondu o mundu ari na gataito gake okay koguo uri otarikitie kuriha tari for example reke njugi atiri migunda ria turi nayo iyo igua abaciu akigweta phase fulani kuri andu amwe magarurirwo taito tari tuge atiriri kurari na plot 30 in one project kana plot 40 in those 40 plots ni ugukora atiriri andu ta 30 ni magarurirwo taito igathoma maritwa ki mao no aya matarikitie kuri hari riu marikia kuriha warikia kuriha immediately no taito koguo na njira nguhire inyu mukoragwo na taito kiria ikite taito irathoma ritwa rianyu mundu arikia kuriha no kugarurirwo hatiri undu ungi aro ndanyita riu tukoragwo tuthiete process ndaihu muno mugunda ucio toguo abacio agweta tukorwo tugurite tene twagurire tene koguo ri ugakorwo kinyite makinya maria magiriire riu nigetha uria muguri agiuka kugura ri ni aguka agure gataito kiria giake na agarurirwo taito tutingimwira atiriri eterera taito ni ireka ate nikaima muno bana CEO bana MD andu maraiga atiriri kana kahindaga mathiguku na thiguku ni ikinyire na thiguku ni ikinyire Top Care ni tukigurire migunda na no tuguthi na mbere kugura guo maranyandikira message kwina thiguku itu thiguku ya igithia ikuo kwa uingi na ngwiciria the adverts we are doing ni iraria uhoro wa uria turagituga aigithia aitu number 1 mundu wothe ukugura kia musimu uyu wa thiguku ni tugutigirira ni twamuhe a gift voucher ya guthie gweka shopping mundu wothe uroka kuigithia na mundu wothe uroka kuoya taito tondu bona Njoroge wagithijio na nitukugite nitukwira aigithia othe tondu ni aingi mundu toete taito yake oke office-ini a collect taito yake tondu twina taito nyingi muno itoetwo tondu ithu ukoraga atiriri ni undu woguo our chairman na CEO matariria atiriri ati migunda itu tuko tuthiete process ibereri tuko turikitie maundu magu process taito teneri ukoraga ona ni aigithia riu ithu twetagirira aigithia marikie guturiha niguo tumarutire ki taito ukoraga ona taito ni ikarire mieri 6 mundu ndari oka kuoya no arakiriha okahora na nyongerere njikire yori tu hau ha taito njugi atiriri kuga twina ready taito
what does it mean kana mundu riria arauga ena ready title ni kuga atiriri ena title ya okea ti title ya mugunda ucio wothe tondu uguo chairman auga atiriri nduragura mugunda wibo wi wothe wewe interested na title kariku kau so the most important thing ni kumenya atiriri mundu uyu urakwira ena ready title ri toguo ithuĩ turauga twina ready title ri twina title ya each and every plot niguo gutigirira atiriri woka undu uria tugwika it is just a transfer tondu Njoroge wa Githinji title cikaraga ni riri nigukorwo atiriri ndagura mugunda umuthi na rucio ni ndirenda kuwendia koguo ri gutire hindi ingi riu nona ni hindi ndirambia process ona mwene ndari arangarurira ona ndire ndirambiriria ikinyo na rimwe so ndire kambiriria hau ngambiriria kwira muigithia kwina ndire kuria kwa thirikari of which nie ndire ni yakwa tondu ndiagurite mugunda ki tene mbere haya asante he kindu kingidona gikiurio na ni customer nyandikira wanyu njira atiriri ati ona mundu agiukana gathina kari kuni muhota gugathi mugaciraga muri othe atatu ajire tagwo matha ni customer wanyu na njire he gathina amureheire na mwiga handu muri othe atatu hatari gutindati mundu agitwara ona kuja dinamenya kaundu kau kaundu kau no gwete despite kwendia migunda ri yes bado turaruta wira in the community correct na ginya customer ituri rimwe ni mathiaga uguo ringi mundu agakinyitwo ni gathina correct kana kaundu ka muthemba tutianarega kuingirira yes njoke gwete Mr. Njoroge ni weka kugweta uguo njuge atiriri muigithia ri ni okaga akaigithia mbeca ciake gwitu no ringiriri akabutwo wira kana ringi biashara yake gathie thi kana ringi agacamania na maundu mena maria mangi ithuĩ kiria twikaga ni tumucokagiria mbeca tukarenga percent iria twagiriru kurenga kuringana na contract ringi tukarenga 20% no anyita twarenga ri icio ingi tugeka atia tukamucokeria taru yesterday Mr. Njoroge no gwete uguo ti hitho yesterday ndigutinda njugite customer ucio haha mitambo ino tondu ti wega customer ucio ni aranjigua na ni turamuhoera Ngai nigetha mwana wake ahone customer ucio ri ni wira wake ni wathire uru na aracoka ningi ararwaria mwana taru tocio ri ndiraugire mbeca ciake kana turacira toguo rauga tuciraga tuyatha tu mbeca ciake ni cokio immediately to tutingikana riria mwana angihuruka hau ni kumucokeria ciake ciothe na ni undu wa nyatha cianyu cia kambuni very good tukamucokeria mbeca immediately correct tutingite taru mundu witu ona reke gwete uguo nigetha riri to kuri wasikilizaji aitu maratuthikiriria aria magurite kuri ithuĩ no ndimere atiriri ungirwara na ni kurwara genuine tondu kuri angi nao Mr. Njoroge magiukaga makauga ni arwaru na ti arwaru ungirwara mbeca ciaku tucokagia immediately tungi confirm you know you are in the hospital tugagucokeria mbeca ciaku to tutingikena riria tungigwa atiriri mundu uyu ri ni arahurukire na mbeca ciake ciri haria abi together niguo no ri mundu uyu ungi utari murwaru ri kiria twikaga ni tumuheaga ihinda between 3 to 6 months tugamucokeria ki mbeca ciake tondu no agaikirio uguo gi atiriri ni ndienda kugura ki ndoi iyo ni choice yake auga riu kia kiria ndirarihaga ri ndigucoka gwika atia gukiriha riu mbeca ciake ni abatarite gucokio Mr. Njoroge na icio ni tha nginya cia kambuni ni yani ni mukona mundu ucio ni customer wanyu arokite ni mathina athia korera gitagati-ini good taru ithuĩ kiria twikaga Mr. Njoroge ri tutikoragwo ro nawe hindi aturagura na kia tutwaranaga rugendo rwaku rwe ruothe tondu we ni watwika witu twitaga Top Care family ni watwika witu na riu hari kaundu ngwendaga kugweta itana riganirwo Mr. Njoroge ni ngwendaga kugweta atiriri migunda andu makigura ri ni wega mundu ageka due diligence njega ya mugunda na gutwiria mugunda ucio uhana atia tondu nie hakwa ni ndiraigua gucakaya ngoro-ini ndaririkana ringi andu ni maramomorerwo kundu mundu arauga ni mucie wake is very bad mundu kuigwa tiri mugunda wake ni wekate kana nyumba yake ni wekate ni amomorwo kana kuri aratuaga nikuo ati ni gwake ri riu agakora ti gwake so uhoro ucio wa due diligence ni ithu ni tutaragiria for now I don't have time no mugiuka kuri office-ini tukoragwo kuo hingo ciothe ni tuguka tugutaririe makinya maria ubatarite kuhuthira
nigetha wone mugunda ucio kwei mugunda ucio ni mwega na hekido ndo marakirwo makeyuria na ndego mugicira wega muno uhoro wa mwendia na kira kirendi gukorwo kina ke genuine iyo gakora ati inyue na kiria mundu arakugura ati wanjira handu ni kilomita 2 yes ni maroka nginya magethimira i mundu akarora wanjiri kilomita 2 kuma bara au kana agathima agora je ni 50 by 100 ni guthima na makinya na to nginya ukenginya na tape measure uhoro cio no wama Mr. Njoroge tariu no itanatarĩria kunjokere namba itu ya thimu ni 0708 000 tondu ciũria icio ciothe tutikũhota gũcokia haha ndagĩka citũ itigarĩte nini ni 0708 000 tariu Njoroge ni ũndũ wa technology gũkũra riu tita hĩndĩ ya tene twahũthagĩra iboya atũkĩra mũndũ rũgama harĩa thonga ũhoro ũcio nĩ mũthiru ũmũthĩ customer angĩũka mũgũnda na niho bado ni factor ya top kia gũkũra ni ũndũ wa kwĩra customer ũhoro wa ma taru customer ngĩmwĩra mũgũnda wako wĩ kilomita 5 kwa biaramini customer nĩ arahota gũka na agethimĩra nginya na thimũ ndũngĩmwĩra nĩ kilomita 5 mũcoke mũthi kilomita 20 kana 30 wamwĩra kĩya nĩ 50 by 100 customer no ahote gũthima no nĩ 50 by 100 nĩ ũndũ wa teknolojĩ ũrĩa thiĩte nĩ ũndũ wa factor icio cia rĩrĩ cia kwĩra customer ũhoro wa ma na go satisfy customer in time how ne ndatindĩkĩria mũno tondũ taru Njoroge ndakwĩrĩria atĩrĩ na ndiũ kana harĩ haino ũhoro ũcio taru woka kũgũra ũngĩthi ona yo gũre mũgũnda na gũtira mata harĩa ũragũra Njoroge mũgũnda ũcio ndũgũkua ũgũtiga mũgũnda no tige mbeca ngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũgũnda no guo kĩndũ kĩrĩa ũgũraga na ndũkuaga ũngĩthi yandi ũgũre ngari ũkũnea na mbeca ũinũke na ngari thimũ ĩno yaku Njoroge ona ya goro ũngĩthi ũgũre ũkũneo thimũ ĩyo ũneane mbeca no mũgũnda ũkakũgũra rĩ ũgũtiga mbeca no tige nginya mwendia mũgũnda ndaroka naguo kire iko na bata ni maratathi na nikio mũrari ũhoro wa genuine we koguo ũndũ ũcio ũrakwĩra atĩa mũgũnda nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ũkĩgũra ũbatige gwĩka due diligence ya igũrũ mũno ona ti ngari mũgũnda nĩguo namba ĩmwe tondũ ndũrakua ũkũinũka ũtarĩ ũkuma na mbeca mũci ũcoke ũtarĩ na mbeca na ndũnacoka na mũgũ waotigo haria kukira woka nakyo ni maratathi mara magire woka niko ni maratathi thank you muno he mundu rakwiraga haria YouTube aretwo Jora Mwambo yaraiga atiriri we are glad to invest in your company for honesty ucio ni mundu radikana ni YouTube rero ya live we are glad okay I shall always recommend others ucio ni mundu wanagura na inywe it is very important guthikagiriria andu maratwira ni gikiri kimwe maundu mara matumangene ngegajira etagwo Anvil Creatives yes atira haria YouTube arashira greatest company ever yes ugiacoka njira ni mathematics teacher arajira greatest land company in Kenya keep up ni the message dirona haya Anthony Kinyo Raiga I confirm here 1.5 kilometers in Joska I advise customers to buy the plots to become my immediate neighbors yes now I've stayed there for 5 years and that piece of land is super ucio ni mundu wandika ni nyerera rukita kidirona ni mundu ti moyi nani koko mwenye wega muoka haha exactly mwe andika gondo ati kago ni muhenanagia yes menyagira aja haha tariu ri kuri andu aingi maturagia atiriri niki gitumaga twihumirie niki gitumaga rege tuke advertisement itu niki gitumaga tukorwo in the visibility ati andu othe ni maratuona ni undu wa riri tutiendagia twihithite twendagia tuli in the open light tuli andu othe ni maratuona na no njugi atiriri hau itanariganirwo he mundu auga ni arenda neighbors etiguo tariu ithue andu Anthony Kinyua ritu na ritu exactly yes tondu wa kiugo guo reke njugi atiriri tariu andu aria makite migunda-ini itu ni aira ohoro wa migunda eriku na no njugi atiriri ndagika eno ri he migunda ungithie na uikare migunda itu tariu he mugunda wi Juja farm walking distance ati wahaica matatu hau igukurihia ciringi kana rimwe nginya tauni ino metro super na mugunda ucio turendia just 1.2 no kuma January tuhota kuthii uguo weke atia we na offer nuona na twina mugunda ungi kuria Joska bado uri ati uraikara hau no karuta wira tauni naguo turawendia 1.6 correct ni turaiguithania koguo ri tujarite masirahi ma mundu uri urenda gwaka na ikare immediately aikare kundu kuu na reke ngwire Mr. Githiji kwina mai na kuri na thitima kwina mai na kuri na ki na thitima ni tuya atiriri kindu kiria mundu abataraga muno ri na cieko mugunda theinie tutirari ati ciri kuraihu na mugunda cieko theinie tukahingurira mai no ugakia ki
ugakia thitima. Correct. Because we care for our customers. Thank you. Yeah. Halafu ule tuli na migunda eno ya kuma 295 na 395. Migunda eo ri ni ya muigithia uria wothe urenda kuona ciringi yake igiciara. Toru icio go turendia 295 area eo ri kwa ciringi ngiri magana mana no ithu to turagura wi munene ri ni tugwikate. So twina mugunda turendia 295 kuria Juja Farm na no nyende aba CEO ni acokagira namba wega ni amwege mutwe na nakone kire turarikirira kumuhe mundu ndagika imwe ya ngohoro na mbe tu rekoda kuga. Okay, kunyamba njuge namba tukirikagiriria namba itu ni 0708 000 na njongerere atiriri wina deposit ya ngiriga rimwe ukagwa Top Care twambie thabari nawe ngiriga rimwe twambanie thabari tutware nawe kahora njugaga tutwaranaga nawe kuringana na urio hana kogwa hura namba eno 0708 000 twauma haha tuguthie office ya Roiro kundu tuguko ithuwe enyewe tukiaranirie na igithia itu na bado ni mawish Christmas njega na mwaka mwero mwega ngeithie baba etagwo gicane ekuria Roiro na ngeithie baba ngewitu ekuria Kangema etagwo Mwangi na ngeithie mutumia akona twana na ndo ya Top Care matongoretio ni wa William ucio niwe munene witu wa mbeca Mr Njoroge tondu tungithoko mana kanyama gitu tuthirakirora haria turaigari ucio niwe utaruragira mbeca kuria Roiro na manager itu othe Mr Maina othe ndemere ni marututagira wira wega. Asante sana, thank you very much. Haya tuge kuri we Amos jenda uge kigo kia mwisho na obici andu aku ni uri andu ni tuli aria hivi. Ukihena namba. Okay, thank you muno Mr Njoroge ni undu wa gutunyita ogeni guku kwa Inooro TV tucokerie Inooro TV ngatho tondu tutirithanetie na inyue almost 5 years now. Tutari twehera tugikaga advert guku na njuge atiriri ithue undu uria tu focusaga naguo togwa wa chairman na CEO masisitiza ni genuinity ya mugunda na twire muigithia o wothe hari ari ati ti mugunda wothe urendio wa kugura kana ti mugunda wothe urendio uguragwo. There is the part we are talking about which is the most important na ni genuinity. Make sure ni warora maratathi bega, make sure ni wa go deep na mundu wothe ukaga Top Care ni tumutaragiria what are you supposed to look niki bagirire ni kurora niguo tigirire mugunda niki ni genuine tukagutara. Also giuge njira ingi ungitukinyira nacio ni through Facebook, Instagram, Twitter na website www.topcarelandskenya.co.ke no tuone kwa website na all our social media platforms wandika message ni ugutwika wa gucokerio. So ngigeithie andu othe kuria Roiro aria tukirutithanagia nao wira matongoretio ni Mr Maina our COO na aruti othe wira Top Care. Thank you very much. And God bless you all. Na yes chairman. Yes. Tiriha tondu mathani mathira. Nie undu renge tiriha naguo ni gucokeria aigithia aitu ngatho na ndimawicire Christmas njega njoke njuge atiriri gutire mbeca nini mbeca icio ri nacio ukanacio ni tugutirithania nigetha withiere kinya riu ringi njoke njuge atiriri we ungiheo roni ni sako we ungiheo roni ni bengi in fact kuria mangiona migunda iria mitheru ni gwa Top Care wona woka ndungiconorwo ni bengi tondu ni gukuhe roni ni tuheithitie andu aingi muno roni makegwatira migunda koguo ri uguo no nyende kugwita uguo njoke njuge ni ndagika ino ni ndenda gukigeithia my beloved wife ario kuria mwena wa Ruiru nikuo akiri ni ndenda kugeithia ciana ciakwa ciothe ni makiuye ciana itigitaragwo ta mburi no ni igwetagwo na maritwa ni hari gicuki ni hari kahiga ni hari miri ni hari mbuthia njoke njuge atiriri ni ndi na my brothers ndigutinda ndikimagwetete othe no ni ndamageithio othe kuma uria mukuru etagwo kahiga nginya uria munini muno etagwo gitonga acio othe ni ndamageithia na Ngai amahe kahinda kega riu ni ndire no ndungitiga kuga Ngai amurathime na mweka maundu mega ni wega tuno mathaa maitu mani mathira mundu gitwa Amos mundu gitwa chairman kana heka kindu ngumeraga
office citũ ciĩ kũrĩa Ruiru na Rwai mũndũ ũngĩenda gũtũcerera Ruiru na Rwai. Asante sana. No njokere namba ya thimũ tũkĩrĩkia no korwo tũrerwo tũrenge no nĩ 0708 000 999. Asante sana. Nginya rĩngĩ tũkuonana mũgĩe na mwaka mwerũ mwega na thikũ njega ya Christmas. Asante sana. Acio tuma nao nĩ Top Care, tuma na chairman wao na Peter, tuma na James nĩ CEO na tuma na Amos nĩ MD wa kambuni ya Top Care. Twina tabarĩra ima ya ũmemerekia mũrĩhĩre tũkĩrora ũhoro wa wendia na ũigithia ya mĩgũnda. Ndirathi kũraihu nĩ rĩrĩa mĩaka indaga kwĩna thĩna wa mahĩndĩ nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa rĩera rĩcenjetie. Tarĩu ndaigua nginya nja nĩ kũraura. Koguo rĩ anga nĩ ũkahana nĩ kũraura. Tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũgĩcokia ciũria iria worĩtie ciĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ. Koguo ndũgathi harani tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Good morning. Harĩria mũbango mũkinyanĩru wa biacara yaku.